Kurumirira mutino wa barabara uria uracungiriirie gikuo kia mutigaire John Matthew riu Uthuthuria mwiri-ini wa muini uyu uria utabanirio nyumba-ini ya kuiga miri ya KU ni wonanitie ati arakuire kumana na nguraro njuru thiini wa mwiri wake na iria iracungiriirie kura muno. Uthuthuria uyu wonanitie Matthew araunikangite mbaru ciothe iria cirathecangire mahuri na gutuma ure. Kiria kiatumire murata witu ahuruke ni mbaru ciathire ikionekanga ciothe cire nyanya ni impact ona ngari mungithie muone ni yakire na impact nene. Ihinda-ini riu family yake undu menainira magwikinyite nyumba-ini ya kuiga miri ya KU ni mateaniirie mihuhu ati Matthew arari muriu hindi ya mutino uyu makiuga undu uyu nduri na umoro wothe. Ni njui wega muno ndari muborithi haha uri uraga uhoro ucio na utiro ndari muriu na hanini na ngari ni guthia thiaga ire ya muguthire na rikorwo hari kiruta kiwa tiari muriu ni ngiarugamire na betu irio no ndari muriu ni njui wega fiu tutiratuika shake nura ndime kwandikana kou social media no murona ithui nogo muthamaki wa bũrũri aigite turenda kuhe Matthew gitio giake ni mwana atumia yake maima haha family has no problem mwari wa family hani akwaria no ndeto cia social media na gatheti will not disturb us na tutigutie wekora tureka ni undu wa those useless comments. Matthew kahurukio muthenya wa Jumamothi tariki 24 kwa mucii mukuru-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Kiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Njuru wa Foro.